Itora ria Kinango kaunti-ini ya Kwale ni rimwe ria matora maria matigitwo thutha gwoka ni mihango ya uthii wa nambere na kumana na thina uyu airĩtu aingi itora riri makoretwo magomeirwo ni thina wa wagi wa taũru cia ũtheru cia kuhuthira kahinda-ini kao ka mweri amu family nyingi itiri na uhoti wa kugura taũru ici. Icera-ini ritu guku turataririo ni airĩtu matiganite a thukuru cia muthingi na cia secondary mamwe ma mathina maria makoretwo makimagumira kuma riria magire kahinda kao ka mweri ka mbere na makiria kuona aingi ao makoragwo merĩgĩrĩire ũhũthĩri wa matangari. Nilianza kutumia makaratasi mpaka nikaitwa na mwalimu wa kike ofisini, akaenda akaniuliza kwani uko na sanitary towels, nikamwambia sina. Nikaenda shuleni nikiwa navaa matambara. Nilipofika shuleni niliweza kuchafua sketi yangu na watu wakaanza kunicheka darasani na nikajiona mnyonge. Nikaa natumia matambara tu na hata si nzuri kwa afya yangu, wakati mwingine afya yangu inadhoofika. Huwa niko na vidonda tu na kwa na michibuko. Kuringana na airĩtu aya thina uyu umagumagira makiria riria thukuru ihingitwo amu aciari ao matire na uhoti wa kumagurira taũru cia ũtheru ta iria maheagwo mahinda kwa mahinda ni arimũ ao riria mari thukuru, undu uria umateithagiriria na njira nene hari kumaninira giconoko thukuru-ini. Ndio walimu kama vile wanatupatia kama packet mbili vile za miezi miwili peke yake tu, na miezi mingine ndio tunatumia hizo matambara zetu. Tunapata kesi nyingi za mimba za watoto kama 2-3 kwa wiki. Mimba hasa zinatokana kulingana na hali ya ugumu wa maisha siku hizi. Watoto wengi wanakosa mfano kama huduma bora hiyo ya kupata hizo sanitary pads. Vile serikali inapeana zile condom for free, waweze kufikiria hii mambo ya sodo, tuweze kuweka reusable sodo for free kwa watoto wetu. Hiyo itaweza kupunguza zile changamoto ambazo watoto wanapitia, mimba za mapema na dhuluma za kijinsia. Afitha gikundi kimwe gĩa kũrũĩra kĩhoto kĩa mũingĩ mwena wa Kwale maugĩte thina wa wagi wa taũru cia ũtheru no ũkinye mũthia wona thirikari yambĩrĩria mũbango wa ũheani wa taũru cia kũigana itarĩ marĩhi iria ingĩhũthĩrwo kahinda gothe nĩ airĩtu aya amu iria makoretwo makĩheo ihinda-inĩ rĩrĩ ona itiganaga kũgayanio kũrĩ namba nene ya airĩtu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na nikayanika kwa jua